Miaka keri ahũri biacara matũrĩte makaĩte kumana na wagi wa ngombo kuma kũrĩ mabengi kuma watho wa ngombo hetũkio mwaka-inĩ wa 2016 ũndũ ũrĩa thirikari yugĩte he bata ũthenge kaimana na nĩguo gũkũria ũtonga wa bũrũri. I am in this year finance bill proposing a repeal of section 33B of the Banking Act 2016. I'm convinced this will unlock credit to the private sector and in particular to the SMEs. Nikuonania bengi ciothe iratwara mbeca ciao kũrĩ thirikari through treasury bills na treasury bills. Ndeto ĩno kũringana na ataaramu rũhonge-inĩ rwa mabengi ĩkonekana ta atarĩ kĩhonia gĩa gũtũra makiuga he bata kũhutia harĩa thĩna ũrikĩire makĩria. Tarĩu imwe iranyita nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ kĩwatho gũkorwo matiraruta wĩra wega, they are not performing well, na mathĩna maingĩ mũno ma bengi igũrũ rĩa gũkorwo matarĩ na mbeca. The other problems are regard kĩndũ twĩtaga corporate governance. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya SMEP gũkũ bũrũri-inĩ Simon Kamore, ihinda nĩ ikinyu mabengi gũthundũra njĩra ingĩ cia ũheani wa ngombo kũgerera njĩra cia kĩrĩu na nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna ta maya. Rĩrĩa twahingũraga 52 weeks savings challenge, mũtaratara ũcio wa 52 weeks savings challenge twambagĩrĩrio kahora, na mwaka wa mbere nĩguo last year nĩtwahotire gũcokanĩrĩria mirioni 50. Mwaka ũyũ tũracokanĩrĩria mirioni 100, na kũringana na ũrĩa tũrona kinya rĩu mweri wa Juni ũgĩthira nĩ tũhotete kũnyitithania 60 million, nĩ kuonania mwaka ũgĩthira na tũhota gũkorwo tũkĩrĩtie our projection ya mirioni 100. Na kuona ningĩ ya Kenya ingĩ nĩ makoretwo makĩigithia mbeca ciao sako-inĩ na mũthia igakorwo ikinyua kagera. Rũhonge rwa kũramata society nĩruo SASRA rũkorio gũberegenya mawatho marũmu marĩa marĩhotithagia kũgitĩra mĩthithũ ya igithia. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marambĩrĩria sako mena muoroto mwega, no makinya handũ kona ti sako menayo ndwĩ sako nĩ ya gũkombithania kũiga na gũkombithania, no kona andũ mauma muoroto-inĩ wa gũteithia andũ gũcokanĩria mbeca na gũkombithania magathiĩ kũrĩ real estate. Real estate nĩyo ĩtuĩka ya kũnyita mbeca ciothe iria andũ marutĩte, koguo mahinda marĩa makabatara mbeca ciao kana gũkombithio makakorwo mbeca icio itirho. Ihinda rĩtarĩ kũraya bengi nene ya CBK nĩ ĩrĩga kũnyitana na bengi ingĩ ithano na nĩguo kũhotithia ahũri biacara nini kwĩgwatĩra ngombo na iria nĩ cia gatagatĩ ga ciringi 30,000 na ciringi 250,000. Ngombo ici ikĩrĩhio marĩhi ma njoherera na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana mũbango-inĩ ũrĩa ũrakũrĩkana ta Starwi Loans.